no muthenya wa muthe tureyuria atiriri nigo survive we nigo thrive we kana ni kumeria na ni ukumereria ri ukuga riu ni kumeria ri na nikiri kuonaga gikino nyumirerie kana no nyumirerie mundu uyu kana no to work na nikiri kukiugaga atiriri no go survive to survive and survival is very bad by the because it's survival for the fittest which sounds like to bara-ini kiko ni kigo no ko ni survival no ni kuriria ithrivaga muiguithanitie ni moigire differences kado ni moigo solve mathina manyu na muga thrive kiuria gitu kia umuthi turauria atiriri we kihiko giaku ri gi stage iriku na gutira magaria wahikire atia as long as wera mundu ku nyumba ani matirithania akana watiriria keki Queen Mary agikoinithiria nicio kaigicokaga na thutha kana wakungire thi giki kana we wathire kugukiheo irio gikio gika muthe tutira discuss uria wathire as long as situation iria uri ni ra warrant gugwita we mutumia muhiku we muthuri muhikanu ri which stage are you at nigo thrive mura thrive we nigo survive mura survive we kana haha riu ni kuga rauga atiriri dira cie haha wetereire audio max get set go itanira na ithwe nigetha twanarie na ataramu itu nigo ndakimagweta mwena wakwa wa urio ndina mundu gwetwo Willy Kinyash aya aka Dr. Love yes. Good morning. Good morning. Ohoro waku? Mwako ni mwega muno. Looking sharp in blue. Thank you so much. Yes. Umuthi nduna ndumya roho-ini. Heho ĩrĩa ĩkuo ndingĩnjĩ tĩkĩrie tũkuo twa mburu. Nĩ gaka kahana gaburana. Mathaa marĩa tũkaa gũkũ ndingĩhũrithia pneumonia. Horo waku? Nĩ mwega muno. No gukenera Ngai ndĩgũtũhe thayũ na makĩria mbura. Nĩ kĩrathimo. Nĩ kĩrathimo kĩa mbura tũgacokeria Ngai ngatho na ndakenda kũnyita mwĩroreri witũ ũgeni o harĩa hothe uratwirorera uri tugakwira karibu sana nigetha tuike ya gutereta hamwe na kwaraniria na ujitikirie njokeria andu aya ngatho to ni ndokire haha ngimera manivotire. I was nominated as the family marriage coach of the year na ni ndirahoire kiheo kiu. Ndina thahabu nyumba na warega guka nayo tumicaithiria hana twina cake matron ndina thahabu nyumba nikirokire mucie kiheo na ngaiga ni thank you muno we woire thimu yaku ukinivotira nasema asante sana ni tondu wa gwika uguo na nitugithi na mbere na gwakana na tuthie na mbere na gukiria micie na ni tondu tuyaha kwaririria topic imwe ya bata muno ri ni wega njiri andu maundu maya ni wega tugacemanagia hamwe tugatuikaga a gubundithania na ungijitikirie no njitire andu aya githomo twina kio Sunday ino eroka Sunday ino twina githomo kinene muno gia couples turagita couples connect na thimu itu turaiga the art of love in marriage ni tondu love is an art nugu ni turenda kuyuria atiri art ino ya wendo ri tungimika atia nigetha ihiko citu citikia kurugama na Queen Mary giku na mwiroreri soguo mwirori haria hothe uri tugacemania Sunday no handu hetagwo Raise Garden haria Kibo after Nips College hau ena kiharo kiu gitagwo Raise Garden tugakorwo hau kuma thaa 8 nginya thaa 1 tukiaririo horo wa the art of love in marriage. Mutumia uyu hani agakorwo ku she'll be there jo wisdom na mundu wake ni magakorwo ho no ni muterete ona ni wakorwo ho riu na ndagitari munene ogwitwo Becky Gitau ona nake ni twakorwo nake koguo ni muthenya munene muno wa mage and of course myself you'll be there no kodri wona Mrs. Dr. Love ni ugoka ni ukamukora aya karibu sana yes neguo tuna lady in yellow in mustard sorry we are sorry we are sorry for not knowing the color yellow ina na guku kwa ria kwa mutise mutise kana mutise ino ni mustard sawa asante sana mwirori wakwa ni ngukugeithia muno na ngwire karibu sana na ni thank you muno ni tondu wa support ira mukoretwo mugituhe tungioka guku mukorwo mutari hau gutingikorwo iri show thaka na njokerie Kameme fraternity
nĩ tondũ wa gũtũhe kanya gaka. Nĩ ngũcokia ngatho na njuge rĩu na hĩndĩ ciothe ndĩtaga Queen Mary na nĩ niĩ mũtaarani wanyu na nĩ niĩ ndĩmwĩraga marriage is never a scam. Na it is never a scam. Okay. Wow. Riu nĩ ngũkena mũno nyambe ngeithie mũthuri wakwa harĩa arĩ na andũ aitũ na mũno nyambe njokie ngatho nĩ tondũ wa Saturday ndatirire kanitha wa JCM. Okay. Ya kũ tondũ rĩ nyingĩ. JCM ya Ruiru. Ino head office ya Bishop Ben. Andũ erĩ we hungurĩte kũndũ guothe. Nginya wa bũrũri toko. Korarĩ UK. Nĩ gũthiĩ ĩyo ya kũu. Rĩu ndagĩcindire ĩno ya Ruiru ndĩta kick matron kũu ũhiki-inĩ wa Mr and Mrs Jamos na nĩ ndĩrenda kũmera bado congratulations na Ngai wamũgatũrie kĩhiko kĩao. Na kũu nĩ kũtwaranĩirie na andũ maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũrĩa andũ megũkiranĩrĩria. Mũthenya ũmũthĩ twagĩũka kwaria ũhoro wa maũndũ mau. Maũndũ nĩ maigana? Mambo ni matatu. Gũikara. Ikanire twĩrĩtwo maũndũ maingĩ mũno. Gũikara, kũriũkia kana gũtheca nja. Okay. Maũndũ nĩ matatu. Na nĩ tũkwaria. Alright. Yes. Thengi mũno acio nĩ wageni yakwa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ wakĩona twĩ moko-inĩ mega na we mwĩrore ithuĩraga we nĩ we the VVIP ũgatũhe mawoni maku ũgatũria kĩũria gĩaku twĩ haha nĩ ũndũ waku kiumbe ona ithuĩ tũtiũĩ maũndũ mothe nĩ gwĩthomithia tũikaraga tũgĩthomithagia o mũthenya oro mũthenya harĩa mwena wa Facebook twĩ live share with another person wathiĩ hau twandĩkĩre nyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ o wega na ndĩrĩ ona cekeri I have either 100,000 or 300,000 iria ũrehotania na njĩra hũthũ mũno makĩria woya thimũ yaku ũgwĩkĩra paybill 1377171 account name ukwandika Ndemwa K na uwekera ciringi ciaku 99 peke yake weka ũguo uri na mweke na no ũrongerera mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotana either 100,000 kana 300,000 paybill ngũririkanio rĩngĩ ni 137171 harĩa he account name ndũgwĩtio account ukwandika Ndemwa K peke yake K4 kite kettle whatever wacoka ũgekĩra ciringi ciaku 99 Kenyan shillings icio nĩcio ramũrĩka nacio tondũ ciringi imũrĩkagwo na ĩngĩ no kĩhotanĩra 100,000 300,000 ona kana icio 100,000 kana 300,000 either or no ikorwo ciaku na the more ũikara ũkĩgeragia nĩguo ũgũkorwo ũkĩongerera mĩeke yaku ya gũkorwo gĩkĩhotanĩra twambehe maitũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wa kĩhiko gĩ stage ĩrĩkũ gĩaku nĩ gũthrive kĩrathrive nĩ kĩrirũkĩte tondũ kĩndũ kĩrarirũka nĩ kĩndũ kĩhetwo maĩ kĩndũ kĩitĩrĩirio fertilizer kana nĩ survive mũraiga nĩ ciana tũrarera kana rĩu ona harĩa mũrĩ nĩ ndira mũroya mũkaigĩrĩra ciande ngũre twanjĩrĩrie rĩrĩ Dr. Labo mutheke jarie na nyambie na arume maiga twariga no ni boy child ngore reke tuwe mwerekera ũngĩ is it normal for couples kuigwa me stuck kejuge stuck either ũgakorwo wĩ harĩa ũraiga atĩrĩrĩ haruni nĩ ngũthiĩ rĩrĩ ngĩ ũkona nĩ gũ survive mũra survive rĩrĩ ngĩ ũkona twendanire you know is it normal gũkorwo wĩ githio no ndĩgĩtire a cycle wa mũiro menyete harĩa ũkũgwa thĩinĩ wa maũndũ matatũ tũraria ũhoro wamo na njuge nĩ ma it is very normal ũguo ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkoretwo ũkiuga maũndũ mau it is normal no nĩ ngwendaga twambie na define ciugo ici ithatũ twambĩrĩrie na quit kana nĩho tũraiga kumĩria na by the way hena tofauti ya kumĩria na gũtheca nja gũtheca nja rĩ nĩ kũingatwo kero umĩria kumĩria nĩwe ũkamenya ngwaito ngathiĩ no gũtheca nja nĩ wĩra we theca nja nĩ ũnogetie hena mũndũ wĩrĩgĩte gũtheca nja handũ rĩu rĩ quit kana ũhoro ũyũ wa kumĩria rĩ nĩ ũhoro wa to cease to stop doing ũndũ ũrĩa ũrakoretwo ũgĩka ũgatiga before ukinye handũ rĩu nĩ woya indo nĩ wathiĩ rĩ yambagia na kwamba kũrũgama gwĩka maũndũ ũramenyerete gwĩka tuingĩre kĩhiko-inĩ kĩhiko-inĩ ũkoretwo ũmenyerete ũtungatĩra mwendwa waku ũgakinya handũ rĩu nĩ wambia kũremwo nĩ kũmũtungatĩra ũrokĩraga rũcinĩ ũkamũhũrĩra bathi ũrokĩraga rũcinĩ ũkamũhiũhĩria breakfast ũrokĩraga rũcinĩ ũkamwĩkĩra ũũ akinya hwaĩ-inĩ nĩ ũramũhingũrĩra gate wakinya mathaa mangĩ ona nĩ wamũtwaraga saruni then wakinya handũ ũkaigua nĩ wanoga
ndurenda gwika undu ucio riu you don't. And so before ukinyite handu hau ha kuga no waimiria ri hena ga process gakoretwo ho na kau niko twaguo ni korora muno nigetha hindria wona hena maundu ukoretwo ugika thiini wa kihiko and then all of a sudden no ambia gucenjia ukeyuria atiriri are we still in the right track thiini wa rugendo ruru Okay. ni tondu gutire mundu ukira ruciri rumwe nonsense ati ukire uge ni ndathie maundu maheni it has been a journey hena tondu ringi ukoretwo ugikirwo nduraria ugakira wakira ri ukambia ku attack mundu uyu koguo gakinya handu ugatiga gwika maundu urekaga na niho hau hathiaga ugekora no ya merigo yaku umirie survive nayo ri ni kuga atiriri I will exist here in spite of the dangers iria ndirona Okay. Hena mogwati ndirona mbere wakwa na niramenya meho hena mogwati mundu uyu ni atinda akinjira no we kahiu athece na tire mwana njira uguo no ngaiga atiriri we are just surviving so ni tondu surviving niramenya kuri na mogwati regardless you are very aware you know because surviving ni kuga atiriri number 1 nduri na gikeno na thiini wa muturire uyu utari na gikeno ndungihota ku enjoy muturire utari na gikeno and so ha go survive turaiga atiriri you are just there ono kionaga mogwati koguo we gukia rucini ukaiga kaende gwakinya hwaini ugacoka orokuo riu haha ni okora nginya ni hwagia na kindu gitagwo cold war gutire kwaraniria na reke ngwire ugikana na muci kwagia na cold war nginya bedroom ukona cold bed ndugikona cold war na ukona hot bed no yes you others you can see cold si wigiraga heho na sigiraga heho ru ugakora ni wena mwendo waku mwingiranirie ho mukae guciria ru nginya ciana cianyu ona cio ikambia kuigua ciagie kugia heho mwana aigwa baba ngari yao ya baba ya urahoni othe magetuma uriri henya ni tondu orona ni magite na heho ni tondu wa heho mukoretwo nayo and so survive ni undu ucio wa gukorwo atiriri wikarite hau ni urona kuri na mogwati no kaiga atiriri oria gukaimira ri oria gikaine kiine and now drive ni gutureta kuriruka ri drive ni gukorwo wi handu hau ni tondu number 1 ni urakenerera wi hau ni tondu ti ati mwendo waku 100% ena shortcomings no wona shortcomings ya mwendo waku ri ni muikaraga thi mukaraniria ukamwira atiri na kaira uri urajokeirie tinakenai nake akwira ati oh my dear I am very sorry ndiye nyaigana makinyite hau wira gukaiga I am sorry my dear ndiye nyaigana I did not mean to hurt you. Yes, it was not my fault. It was not intentional. I was going through something. No, I am very sorry. I am very sorry. I was not so bad. And so go drive ni undu ucio wa gukorwo mundu waku ti ati 100% no at least ni muikaraga thi mukaiguithania mukatuika akwaraniria na mukaigua no hote guthie na mbere and so that is driving na uni mo maundu maria matatu turaiga atiri turenda kurania atiriri twiko onawe yo maundu ni ndirona danger hano gakiuga njikare kana ni nyambitie kuruma gwika maundu ndekagai kana ni ndirakenera maundu maria tureka na hindi ya koya na shortcomings tugakorwo tuikara tukarania kuma kuri explanation yaku yothe ri he undu ndanyita tondu thafari kihiko ni thafari o ta thafari ri engi akwigwite Queen Jane it's okay no rega tuita kuria mwana I love Queen Jane go worry johera it's okay thafari no ri nigetha umenye hari oriri ni kuonania ati hihi tokorwo urathie towards the worst kana ni thafari woete towards the best tondu nigetha mukinye haha hakuga riu ni twetikaniria ni hatu drive ri no nginya nyueri mukoro you are working towards it hakuga sorry hakwaraniria agikorwo hayo mwe watiga gwika maundu maya arekagira mwendwa wake ri ni kuga
thabarĩ no rĩu ĩranjia gũcoka na thutha kana ĩkoya mwerekera ũngĩ koguo rĩ harĩa mũndũ arĩ rĩ no iguo nĩ kwĩta mũcemanio rĩ ũrĩte thabarĩ ĩno ĩtũroretie kũ wa mbere njuge kĩhiko nĩgetha kĩrirũke rĩ kĩrirũke nĩ gĩkoragwo na mbara na nĩ gĩkoragwo na maũndũ mega koguo no nginya ongerere survival stage for you to thrive survival stage nĩ yonekanaga mũno tondũ tugaga kĩhiko nĩ mĩambato na mĩikũrũko mĩikũrũko ĩno rĩ nĩyo ĩno survival tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũngĩtũrania na mũndũ mũtegũikania ciara ũguo no nĩgetha mũthuraibu rĩ nĩ gũkira mũkiraga mũkona atĩ tũtireka wega ũmwe wanyu akamachua na niĩ nĩ njĩraga andũ you are supposed to be a student on your own ũbatiĩ gũkorwo wĩ mũrutwo mũthuri agakorwo mũrutwo on his own nake mũtumia agakorwo mũrutwo on her own why so nĩgetha mũke mũkinya handũ nĩ mũrarirũkia kĩhiko rĩ kĩrirũkagio nĩ tondũ wa inyuĩ gũikara thĩ na mũga-communicate the faults iria mũkoretwo mũgĩkana so handũ hothe kĩhiko gĩothe nonsense na mwĩna Mr. na nĩeka wega nĩ acokia wega nĩ explain wega kĩhiko gĩothe nĩ kĩgeragĩra ũhoro ũcio wa survival twĩ hamwe na kĩhiko kĩingĩ nĩ ũkoraga gĩkĩrorete ta gĩgũkinya harĩa gũquit no gĩkateithio nĩ inyuĩ enyewe understanding yanyu tondũ he mũndũ atumia mũstĩrĩo na matũra mũigani ndikenjewo mbure gũkũ kwanyu na magaga kuo ũguo nĩ tondũ wa stages ici twaragio ũhoro wacio kĩhiko na nĩ wega nĩ tondũ ona ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa stages na njarie njuge atĩrĩrĩ nĩgetha kĩhiko gĩkinye thrive-inĩ rĩ wambĩte ũkamenya personality cia mũndũ waku ũgacoka ũkamenya weaknesses ũkamenya strengths cia mũndũ ũcio ũkahota kũmũkirĩrĩria sawa mũgatiga kuoga atĩrĩrĩ nĩ njikara gũkũ nĩ tondũ wa ciana niĩ ona ndakuonete ũtukũ ĩyo nĩyo survival stage ndakuonete ũtukũ mara ndahingire nĩ tondũ wa your brother niĩ ona tiga twatũnganĩte nawe na gũkũ na itamenyaga nĩ kũtuonanĩte ona kanitha ĩyo wanyu ndakuoneire niĩ ona ndiendaga kũmĩona na maitho that is the survival stage wanyumĩte kũ ĩyo nĩyo survival stage na I'm telling you gũtirĩ kĩhiko gĩtarĩ that stage kĩrĩa kĩmataga mũno nĩgetha mũkinye in a thriving stage rĩ nĩ atĩrĩrĩ inyuĩ enyewe rĩ mũraikara thĩ atĩa are you communicating nĩ mũracayanĩra ngoro are you sharing same interest sawa nĩ mũrathiĩ handũ mũkerana nawe ũguo Mr. Wiri Kinyashi oiga nĩ mũrerana nawe ndũnanjarĩria wega tondũ andũ aingĩ monaga ta makoragwo me stone walling atĩ wona wanuma warumwo kana we ũyũ ũrakũruma we ndarumĩkaga ndangĩrumĩka ndangĩgũthĩka ndangĩarĩrĩka ndangĩũrĩka ciũria nderĩkaga anything nderĩkaga ũndũ tondũ ngoro yake mwĩrĩ wake maũndũ mothe mahanire ihiga na nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ nĩgetha gũkinya na niĩ ndĩnjĩraga andũ it is not a scam ũhoro wa thrive nĩ mwega na nĩ ũkinyaga nonsense no nĩ atĩrĩrĩ by the time mũkinyĩte hau rĩ nĩ marũngo maigana mũkiranĩrĩirie nginya ha tondũ no nginya gũkorwo na gũkiranĩrĩria I'm telling you kĩhiko-inĩ patience is needed na gũtirĩ hĩndĩ ũkanjĩra atĩ nonsense atĩ andũ mahikanire matũrĩte mĩaka 50 mategũkiranĩrĩria patience is very needed to every partner. Wow. Yes. Okay. Yeah. Now, from the look of things, he kwerekeria werekageria kana gukorwo with selfless. Nigetha hote gukiriria mundu uri ungire no nginya wambe wereke tuike selfless nigetha menya atiriri ona ni muthenya umwe ri no njike undu no kaingiri ni tuonaga personality ya mundu ni playaga part hakinya ni either ni go survive tondu he mundu gaga ni I did come in this world to suffer. You know, personalities ni mataga he andu meveri he andu ge stretch he andu moi gukiririria tore tukiriria thirika Nizore and you see tamaka no tugoka gukonka no tugoka gutofora no radio haria turi tika tu survival ale kumerie turaumeria anyway he andu moi gukiririria na I don't know is it a personality though he mundu ugaga mwaka wa mbere akaiga this is not for me na gathie divorce na gathie through kana mundu ucio aga separate na ndakenda gucoka completely so personality ni mataga ekajuge at some point yes ni mataga but I am sad gukorwo thiku ici andu ingi ni marorira uhoro-ini uyu wa personality Beka kiundu ni namenya uria ureka no wiga ni personality ni mwone muhanda ndugu yakwa but I want to say this especially thĩinĩ wa kĩhiko hena maũndũ twĩkaga nĩ gũkorwo twĩ intentional
I am intentional that I will not hurt my spouse. I am, unless kana we personality ri kana eriko, you must be intentional. Uge nie karibu useme nitaapa. Nitaapa nitatega juu ya familia yangu. Ruri, we need to be intentional. Dikwenda tutikuga personality diriho, but sometimes ni dra feel like ado ni marorira hau muno. But it is because you are running away from a responsibility. Todo when we responsible kugatiriri, I'll be intentional. Na tukirora maundu maya magukorwo na usurvive na mathina maya mothe marorikana ihiko-ini ri. Hari philosopher nyendete muno thuri wetagwo Albert Einstein. Albert Einstein aigiria atiriri, crisis rimwe ni ikoragwo ciri njega thiini wa family na bururi ni tondu ni irehaga irathimo na ikarehe progress. And so crisis rimwe ni ciukaga cigatuma we wambie gu think outside the box ni tondu wa crisis. So ugakora atiriri hena crisis yoka thiini wa kihiko giki, and so I need to think outside the box nigetha hote kumenya atiriri tukuona kihonia atia ya crisis ino yoka. Rigi maybe we na muthuri waku ri mutiraraniria, that is a crisis right there. Okay, uri atiriri crisis ino yoka ri ni atia tukuona kihonia. Na ni hodre iga atiriri, you must become intentional. Uge atiriri giki githe gituite gitikunjariria na ona ni ngoretwo ngihanda ngaiga nikyo gikanyambia, but you decide to be intentional. Kaiga atiriri umuthi no ngumwariria, umuthi no ngumuria atiriri nguria ri kihiko giki tukwa koro tukiranirio where are we headed to? Tondu riu ri ndungigiukaga haha ona ndungeithagia ugeithagia ciana ukahituka nduriaga. We need to sit down and speak. Na thiini wa crisis cio mugietha kihonia ri ugakora ni mwagia na undu maybe hena kaundu kangi wa learn ka mundu uyu waku, despite personality yake no uri hena kaundu kangi watuika wa guthoma mugietha kihonia ya crisis ino yoka. And so sometimes twaguo ni kurora nginya crisis yoka hiko-ini cirita irathimo that hena kaundu tutikonaga maundu mothe ongoma. Sometimes there are some crisis ciguka nigetha tutuike akugia na kihonia kana guthoma mundu uria ungi kaundu kuri muturanitie nake no nduri wamenya. And so ni ngwenda kwira andu reke tutige kwihitha thiini wa personalities, ni tondu o mundu gutiri mundu taina personality yake. Na tugaga atiriri thiini wa personalities tugikanya mucitagwo temperament ri tugaga gutiri nyamu itari strength na weaknesses ciothe yukorite aria mansanja mukaga ta ithui sanguines no koraga riri twina weaknesses itu na by the way sanguines rimu ni twira watiginya ni tucogodaga atumia na atumia magacogoda athuri ene ni kwira ogu ni toni no ni tondu ni twaragia muno koguo ru mundu anyona tu ni twaririe muno na nonsense akambia kujiciria uru na ti atiri na uru. It is, but that is a weakness iroka na personality yo. Na ni wega tumenye thiini wa personality ici ciothe kwina weakness na kwina strength, but you need to choose kurora mwena uria uri mwega. Ndukaegeme tu na weaknesses, rora mwena uria urarugama strength na uka encourage mundu ucio, because sometimes ru ukoraga ru nao thina ri kauru karia uronaga kwa ri ni kwa bararagia na mawega maria mothe njikita mothe makarigana na maikio na gukurungua metha no kauru kamwe tu no isi ni mundu njuragire na no kaundu gaka kamwe no kariganwo ni maundu maya mangi mothe maima mega. Na riu ni undu wondu ucio gakora atiriri ringi hena mundu urari hau areciragia riu ni turaingira into driving mode. Wakora riu urambia gwiyuria atiri anga quitting mode ni njega na ti survival, it is quitting mode. Ni reke thi jikare handu ndi wiki keheri thi hote gwithondeka. So ti crisis cio ikoragwo cia kurenga irehaga kihonia. Ni crisis kuri crisis njega citumaga mukahota nginya kumenyana na zaidi, because let me tell you ndukanahenio
nginya ciari aku mari ukuru ucio makurite uguo o muthenya he kaundu amenyaga ka mwendwa wake true miaka yothe mikaranitie o muthenya hena kaundu umenyaga kai haya uyu no mundu kuo ni wega gucogotha mundu nigetha no uria tuiganitie nake miaka 50 uyu no anyita kiundu and some of these things ukumenya through crisis ici ciroimira ukamenya atiriri mundu uyu ani handu atia after crisis ino wakorwo ukimenya atiriri oh by the way mundu no amarakara by the way mundu no akuohanira by the way mundu uyu ahana mundu uyu ahana and so there are some crises that will come nigetha cituike cia gutwa bararia na gutwaka nigetha tutuike a kuingira into the mode of thriving riu wakorwo no gukena na kugoza no kugoza wow yes Queen Mary umungimenya tondu ni kuri difference ya gukorwo ke huthere githungu ni tugutaura you going through a rough patch kana mwena kahinda karito ni ga season karito na generally gutuika riu kihiko kia yu turite na morito full time in that ni signs iriku mundu angera menya tiriri haha ri ino ni season ni kuhituka no haha ureta muturire one muturire ya gutura na ungimenya atia ni kuri indicators well tare kinyambe jokie kiuria kiu kia personalities tondu ni makuri andu marakwama hau muno ugo gutura riu kumaga mutumia muhuraga ko akuria nikio koiga ni personality yakwa ni akura kana ndakurire uguo no ni atiriri no wega gucirora muno tondu no watitiriria wega waiganire weakness na ni strength na handu hau ni hakwa kwasa ni njikite research muno ya nyamu icio ciitagwo personalities na ngona nima muno as far as you two are together na ndikio wiragwo mathano wa meri me hamwe matiaga gukongorania ni ugukora andu ni mararituhanira ni tondu wa uguo mundu ahana like the way you have just said you being a sanguine mostly ukoraga mundu ahikio ni choleric you get mundu sanguine angehikio ni sanguine mwenyewe maturaga bara no mundu sanguine angehikio ni mundu choleric ni mahotaga gukiraniriria tondu uyu araria muno na kio uyu ni mukiri koguo makoka magaikara makerana mimi sasa mimi hiyo kwenda no we ni wotumaga mundu ucio arie kana wagituma agikire ni tondu uria umukomandire but ndiraga andu by the time umenyanite na thaa ni turariria andu ara marathie kihiko-ini muno ukigaingira ku thiini wa kwa mundu nyumba aba uhote understand your partner well mundu uyu acokagia ciuria atia mundu uyu arakara aekaga atia nigetha hihi hana gikinya handu tondu angikorwo no wamenya ni murakari ukiingira gwakeri meaning haha haria ndaragio horo waho wa first year to 5th year ri ni ukuhota gukimumenya ni aragikuonia wendo kana wendo uyu wendo handu acenturu ri na ni njuga na ndigatiga kuga ri horo wa romance serious isa zero isa zero asama ure we no nsinzira wanakiona ukoima biyo mamurango kahi mundu gari wengi akahigurirwo murango akaingira we yaku no uzungukire we higurire well tuyamwe ati ni mahenya ati mathi guthondeka mbia ati ni mahenya mathi guthondeka mbia you see so ni wega kurora gatiriri mundu uyu ri no hari kende matete tigima blame they didn't grow up seeing it thank you nani kudiro igatiriri we wamenya it is culture wamenya ni culture ri then nikiki gutuma uquit ati tondu ndunahingurwo murango after 20 years of we are simping matirenda gucokia kiuria giaku atiriri woria atiriri niki giki gitumaga mundu akinye handu one kwina ndija ndaheana example ya atiriri mundu waku oria wamumenyire mukiingira kihiko-ini tiga gukorwo na over expectations tondu over expectation tiga kumure ati acenjie ni akuhinguragira murango ndakiri ngari hindi iyo angikorwo ndakioi ndo etoko ndakiri ngari tidoko ndari ngari ti ngari ti ngari undu uyu umaga thiini thiini undu wa wendo na kuheana wendo umaga thiini ti ati ni maundu ati wona ni areka nayo geka it is in you twi hamwe na gikoni ukuona mundu uyu from the word God oy don't expect after 20 years ati ni ugakora agika na wona akoro abia gugwikira egugwikira inafani we egugwikira ringi amike ame exit ame overdo nayo kwaruzo ni overdoing yeyo so ni wega kumenya mundu waku from the word go no mundu waku from the word go is an unapproachable
person tondu kwi andu unapproachable Mr. Kinyash aturageria kumwira ni tuthie arakurora uguo ugatiga uria ukwendaga kuga na mundu ucio tamaka ni survivaga nake bora tu umuelewe huyu mtu from the word go anakuanga hivi duka expect ati after 30 years ni gwagakoro ya approachable na kiu nikio kirarehe thina mici basi hiyo ni comfort zone waiga akoragwa hana uguo ndangicenjia what does that mean what I'm thinking is it is good dugakorwo wina over expectations but also no wega tumenya atiriri human beings uria tumbitwo tukona kindu na githugu twitaga we keep on evolving tugicenjia tukurite the way I'm treating my wife today tugo ndamutiritaga tukihikania so I have grown and one of the reason gukora ru ringi gukoraga andu ni mararemwo ni gucenjia ri he kindu njiraga andu ngamera atiri in this journey you can never walk alone you need to have people around you andu mangiguteithia andu you look up to no riu ri ugikorwo uceraga na njangiri ta hinguragira andu mirango ri ndu kahingura you don't expect magaidi Rona, you cannot evolve. So ni urabatara ukona atiriri haya no sisi ni ahinguriro murango na nikinyi tahinguragira no wale factor jere kiria ya external factors kiria affectaga kiria maundu mangituma mukinye quitting surviving kana thriving no githobe tuikirie tondu mathaa maitu namo magikinya makuriha bills na tugicokererie na twakuria kiuria atiriri kihiko giaku ri wewe iko stage gani wewe ukiangalia hivi muna survive muna quit ama mumeelekea ku thrive ndona mukinjokerie ti KHDU riu ndio HDU the stage iriko riu naye goiga tutorete grave side ndege kuira kirorete guthikwo nage makiga marriage is not an achievement and we agree mundu na maundu make tuthira bena kuracuria ciaku ona WhatsApp no tukuhingurira namba na njokererie nengerie muhotani witu ithu uri gukwehotanire 100 kana 300 very simple 137171 iyo niyo pay bill account him wikira ndemwa K na gucagura kana gwikira gwikira ciringi ciaku 99 icio nicio raigithia nacio tondu mugikuyu ndakiugire ciringi murikagwo na ingi ucoke waikare hau ikare ukigeragia kanya karia wina ko ni gakuhotanira 100 kana 300 137171 ndemwe ni wikira K na kuigithia ciringi ciaku 99 tutekirie tukunde tumai tugire nditi twambe turihe bill tugicokereria tuthie na mbere na ndereti itu nigetha tukorwo tugikiuhigania ndukae guthie haraya Kameme TV. At People Daily, we believe small actions lead to monumental changes. As we commit to a greener future, embrace simple steps, reduce, reuse, and recycle. It's time to go green. Kuwa Green. Switch off unused lights, opt for reusables over disposables, and support eco-friendly products. A choice, no matter how small, makes a difference. Inspire others with your green journey, and together let's shape a more sustainable tomorrow. Kuwa Green is an initiative of the People Daily. Get ready for the thrill of a lifetime. Come and be part of Betika RX Fest as from Saturday the 9th to Sunday the 10th of November 2024 at the Kasarani Sports Stadium. Grab your tickets now at www.ticketsasa.com and eventsmtickets.com. Advance tickets for a single day are going for 500 shillings while 700 shillings at the gate, and advance tickets for the weekend pass are going for 1,000 bob while 1,400 shillings at the gate. Don't forget there will be an after party with DJ Joe Mfalme, K Washira and DJ Youngwan. Join us for an unforgettable experience. Let me see.
kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Ambia bini man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twekura tafarira ya Jumatatu #AfroMonday #Social Monday. Show me a jigger, let me see and let me see the woman that is with. Nego wa kere tukire na moko-ini manyene thiini wa kanitha wa Rirembuka. Wakatatu ni Reggae Kaboom. Wakana TBT Thursday. #TBT Thursday. Nego wa gatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Shemani na Wajiko James aka Gaudon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. Tugacokeria guku thiini wa Kameme TV ngatho cia mwanya muno makiria mbere na kunyitanira na ithuĩ tugitereta tukiaria ciĩgiĩ hiko ina maundu maingi tondu ona kiumia giki no gukoretwo na ng'ano hena mundu nyitanitie Afrika gitaro giothe handu kiaruma ndrona o ni Juma gutire mundu ungiuria kiuria ati thabari ya kuma Kenya guthii Equatorial Guinea ni ya mathaa 10 uyu ni nani uyu ni Juma digital uyu no aratwirira ni mathaa maigana guthii kou. Anyway, equally little but also ni maundu maingi but also there are some that are very very beautiful na nitũkwaria uhoro wa maundu mau mothe na ndĩrenda kũnengeria mũhotani witũ cekeri ciake thĩinĩ wa 137171 account name gwĩkĩra ndemwa K na ciringi ni 99. Our winner eho either wa 100,000 or 300,000 ũyũ akĩhotanĩra ngiri igana rĩmwe Jennifer Nyakĩo nĩ wega tũkĩaranĩrie nake. Jennifer, good morning. Good morning. Uhoro waku Nyakĩo? Mwega muno. Wewe uko pande gani ya Kenya? Ni ndĩ mwena wa Kimoro. Kimoro. Kuhana atĩa kũu? Gũkũ nĩ thayũ mũingĩ na twarokeria kĩrathimo kĩa mbura. Wonderful. Na gũkũ kwĩna mbura nene. Haiya nginya na kũu no mũrairĩrwo. Gũkũ rĩu ĩno tũnyitithanĩtie kũndũ guothe. Gwĩciria nĩ ya mahanda rĩu. No nginya andũ marikie mĩgũnda mahande. Nĩ umagarire gũthiĩ wĩra kana no gwĩbanga? Niĩ ndĩrĩ o haha ngĩmenya ũrĩa ngũthiĩ mũgũnda. Wenda gũthiĩ kũrĩma? Ĩni no nginya. Nĩguo. Na wakiuga wambe ũkinye kũrĩa kwa 137171. Nĩ ngũkinyĩte ho na niĩ thaa ici nĩ ndĩ mũndũ mbeca. Wĩ mũndũ wĩ 100K mwĩrĩ? Mana rũcinĩ rũruma. Ndakwĩra rĩu wera he ũndũ ũngĩmĩigua. Mũndũ ndĩngĩiguĩka ndĩngĩiguĩka ĩno. Nĩguo Jennifer no gĩtinde wega thengio. Na nyitagwo na ndaiga mũrathimo mũno. Asante no gĩkenere mbeca ciaku. Ngũcikenerera mũno. Thengio. Thengio mũno. Alright. Ucio nĩ mũndũ gwĩtwo Jennifer Nyakĩo noguo nĩ akĩhotanĩra ciake na ithuĩ tũgathiĩ na mbere tũrakũria atĩrĩrĩ kĩhiko gĩaku kĩrĩ stage ĩrĩkũ? We are counting them. Nĩ kũrĩ na ta survival nĩyo yanjagĩrĩria kũringana na ũrĩa mwa describe nĩ survival tũgathiĩ he andũ makwitaga tondũ survival to no mũgiginyane mwaga gũquit nĩ mũgũkinya stage ya thriving. Na of course nĩ kũrĩ maũndũ macangagĩra ũrĩa mũgũkinya na ihenya thriving he thabarĩ iria ihaga ingĩ gũthiaga mũtirakinya no of course gũkĩringana na maũndũ magĩtiganĩte na maũndũ mau nĩmo tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩna kĩũria gĩaku no twandĩkĩre kũrĩa mwena wa WhatsApp nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria na ona Facebook twĩkuo by the way no kũndũ ndĩrathoma kũu mũraiga mwĩ HDU angĩ makaiga nĩ graveyard Lucy Muthaiga every day is a learning opportunity na tukerwo otugwatira personalities turore miena yeri turore weaknesses na turore kindu gigwitwo strengths to kurora mauru ma mundu mothe na ohori ati atemauza mambo na stage yethurai kawa wendani kuwa wana otokuwa we wana ndona akora comment ine ogera otokuwa baba to mutiramenyo gatoro atese kawa wendani
Ndio kareta ile ya guthiru iyo. Anyway. No nero ri tira tumendete muno. Hamuriga a full blown ndio ni kiriko. Na kiriga te mwendo wake ni oke macokie hamwe. Tumuonete muno by the way. But tucoke ruto ni twari horo wa mundu twamba muthingi. Na tuiga weaknesses ciho cia do strengths ciho. No twari factors iria ichangagira tugo turaiga tene mwa stage mo nemo ikara muno kana ni mwathie mu proceedete eringi na mi ngecire na muonere wakwa ri marriage regardless kana ni kwega kana ni kuru kana hiketio ni muraika kana hiketio ni ugitago majuru muno ri is it a decision mundu atuaga kaiga atiriri I will stick? It is a decision na kindu kingi igita change of mindset. Okay. Tondu ukoraga riu andu ingi ni tukonaga thina kau ka meciria. Ikuguruka? No riu ruti oragera ri. Ruti irumi. Ajino. Kijino riri. Wina thina wa meciria atiriri. Uria woire mundu uyu uguo miaka 10 ri. Nduri uracenjia mindset iyo. Okay. Muthuri ari mucangacangi ni agarurukire agicoka mucii no we nduri wacenjia mindset yaku ati ni agarurukire acererwo akinyia thaa 2 uramwira umo gucangacanga matiugaga old habits die hard nikio ndaiga atiriri we need to work on our mindset ni tondu maundu maria mothe twikaga thino kani mega kani moru mothe mabagia ha meciria-ini. In fact jitaga couples kamuria atiriri ta hutiria your sex organ. If you touch down here, that is not the place. Which is the sex organ? It is here. Yeah. Oh. Okay. It is here. Let me tell you. Ona ugithie uriri haha utavangite. Oh yeah. Niko koma guthe. Starts in the mind. Nothing that will happen. And so even if you want to see ourselves survive, I mean thriving in our marriages, no nginya tucenjie our mindset. Ni tondu haha niho factory ya maundu mothe maria twikaga muhuro uyu wa riwa haha. Koguo ungikorwo ni ukwenda kihiko giaku, in fact nginya guthie quitting mode na surviving mode icio ciothe ri si factory setting ya meciria maku. Meciria maku urorete ukona atiriri haha utire hindi ukagira haha tugutura tugianaga na mundu uyu. Koguo handu ha gwika ha gutura tugianaga na mundu uri ekethece nja ekenyumagare ekethie wanyita. And so it all starts with your mindset. Meciria maku weri umafangite atia. Ni tondu ungikorwo mafangite otherwise mama gutire maundu megukorwo makiagirira uri onago mauru hindi ciothe. And so how the question is how is the state of your mind? Meciria maku ri umaigite atia, uramukira maundu maria maroka atia. When you have mindset yaku amiga ati this is possible, you work towards achieving. Okay. But hidria meciria maku amasetiro iga guku ndikenjerwo mbui. By the way, percentage ni andu ramiga amatikenjerwo mbui nyingi kwaga uhoro wa magukinyanira kwage kwenjerwo mbui ku iguru muno. Because everything yabagia na mindset, then igathi gwikindu twitaga spoken word. Undu cio weciria thiini wa meciria maku wa ucoka wa utamuka na kanua gaku. Twende mwiroreri tumucokerie twiroreri ati to a man marriage is a distraction and slavery. Lucio Luli urite njira. And I am sorry to say that. Atakoru arora kiko ni utagwate ukombo. Ni ukombo na ni araheo aja haha tondu ni erwa atiri it is in the mindset. It is intentional. Yeah, it is intentional. Agetua matua ndego mundu ucio ndari hindi agakenio niwe ndari hindi agakenio niwe. Regardless. Yes, regardless. Ona ageria gwika atia. And so I think it is high time ginya andu aria mothe mari hiko-ini
twambie gucenjia our mindset mwiciririe witu wa gwika maundu mwiciririe witu wa gwaka ihiko when we are talking about mindset turiga atiriri nginya tucenjie miciririe ya guthondeka ihiko citu uria tuonire aciari aitu magithondeka itondu that is where aingi aitu turagwira so we na model ĩyo twinayo una neo nduri wona kingi onire baba wanyu akihura mutumia koguo thiini wa mindset yaku ikwiraga nigetha kihiko kirugame no nginya mundu ahurwo nake mutumia amenyerire mwiritu amenye akurire akionaga mami wao akihurwo koguo angihikio ni mundu utaramuhura igaga ati uci mwanda ukamiri uyu ena gathina. Okay, now you have to heck your king. The next question, exposure. Yes. A player a party ihana atia ya either surviving or quit kana go drive. Todo rikana also. Is there something like overexposure? Todo kaigini geno ogiena umenye maundu maige. Umenyorie. No, umenyorie kimenywa nguha. Umenyorie kai. You know, so really exposure a player a party ihana atia ya gutigirira ati ona meciria maku ni macenjia. Is it traveling ni guthoma ni kurora indo maundu ni mukugite company ora maundu mau ma player a party ihana atia na ni kuri kindu ta overexposure? Yeah, it is, there is. Kwanza ndio imeharibu saizi. Yes, my rights na riu ri we na Mr. Kinyasi ni giri atiri ni wega kukura tondu ndungigituro haria mwakiumireire ni wanyita na nikio turiga atiri it is always good to have a face to face communication tondu taru ri ndiokire Kameme nyokire na tene ndiathiaga at least dina exposure ya kumenya maundu maingi than the way I was there before koguo ri mundu wakwa ena right ya guthii na guthikiriria ngimwira atiri na ni turabatara gucenjia twike una twi hamwe but ni urakora pia pressure ingi ni irathukia micii muno why taru I happened to meet several people somewhere. Ugakora ni marerira makoiga atiriri nie gurupu fulani niyo yatumire ngate gwakwa. Niki tondu ndakurire o mararaga kirafu na nie ngitendi kuraraga kirafu. Na mutumia wakwa ni anjiraga maita maingi na nie gurupu yo racera nayo ti njega. But to him onaga ari sawa. Tondu marathi makamu amera ni arainuka thita kamwira atiri hau nao thita hau. Kawaikariirwo gatia mundu uyu. Twi hamwe koguo aka overdo maundu. No ndaramba gucaira ngoro iria yatiriri maraniirie from the word gwatiriri nao si hivyo agakinyaga gugikia ona angi ma extendaga ugakora arathii thiku ithatu tondu mwenzake ni arathii group iria uracera nayo ri na nikio njiraga andu can be very watchful ni andu ari kuracera nao na ni wega na ni njiraga andu nigetha uhote kumenyerera ngoro ya mwendo waku no menye mundu waku kana ni akwendete akuonia andu aria maceraga nao. Really? Yes. Because umire woka Kameme after Kameme uthi yaku mundu waku ni oi na ni wega akamenya tondu we mwenyewe no ukorwo kiona maundu mothe ni kawaida lakini hena mundu taragwa kana miario arakwirona nie una ndahikire miaka 5 ngicoka ngieherera niki aranjira ati nyinuke tha ithatu ta nguku aranjira ati thingiranie na nguku nyumba na nguku hau koguo we ugathie na murata guo no ndurathie na mundu ura wendete nyumba. Sacrifice na kindu gigwitwo compromise kana kwamba kweheana na kindu gigwitwo kumenya ati ni go compromise ati haha ni enjoy o ni o no ni undu wa tuhote guthio na kindu gigwitwo kuhota guikara rungu rwa kenjuge rungu rwa mundu ria ndaiga rungu rwa mundu ri kaingi to tuonaga ni mutumia o utagata we submitaga kana ukoragwo rungu rwa authority but you know it's ni miena yeri it's two way maundu mauka na twe era ya riri ya empowerment and it's very good by the way tondu ningi matari empowered now ni mahinyagiririo so it takes wisdom ira fatarania guthie marungo maya matatu na muno makirie kuma survival gutigakwita ni njui haihiko mundu aimire ge survival na ni kingiomireirio kingirungirukania kingi athira ivire aya ni andu mangiikaranithia you know no rutwe era ya kwimenya ni di kwedo na bia well na pesa maundu mau maracangira atia especially now maundu mau ri like nyambe njugi atiriri utiri kihiko kingihota kurugama hatari no horo wa compromise. Oh, this has to be compromise. There has to be. Ni tondu wa riri we uria ubitwo na mundu ucio wokire muturire-ini waku
nginya muonere wa maundu manyu ko very different ko gutire hindi muri korwo mukiagiri 100% hindi ciothe na hari kindu twitaga agree to disagree or disagree to agree. And now this is where we are saying I must compromise. We muonere waku wa maundu ni u nu nigetha tutikagie na harori for the sake of this marriage I will compromise na thie na muonere waku wa maundu but korwo ni nguragio tungiagera gacira gaka. You know there is this lady aheanaga story ya kihiko kiao arutaga wira guku Kenya airport na murakenda I mean guku adani guku mwenda kuheana Kenya Airways kuri ni kwarutaga wira then magakome na thafari marathie na muthuri wake magagithie no na ku ni kwarutaga wira koguo gutire handu atoi ahugura kundu guothe magithie ri ni international departure. All right. Akona muthuri gacira kari agerete ri gaka ni karoko ari rutie no akona tondu ndamgeria kumucorrect ni amwe ni mundu wake atugire no nginya mundu akamenya mundu wake tondu ndamucorrect no tukwambia gucoganiria haha ri reke twambe tuthie ture tora ndimwire ati muthuri wakwa gacira ni kari tondu ni oe mundu wake koguo before more amwira mekwambia gucongoira na tondu ndrenda macongoirane ri akaireke twambe ture njoke ndimwire atiri getho nyihe by the way nginya ruto ni urire ri ru no nginya uthikiririe ati waguo tware nginya ngari ni tutionanagia ruti tutikiure tondu ndarenda gukirwo tuthie nginya thika kana muma riri muma mutan left muthe ndoi kuheo direction areke ni right koguo thie right na wamwira atiriri my husband tuko guo ni gutikira akwira we na ndere bakani ona ni yaku ni ukotorithia ugagikambia ugagikira reke tumenyi nwanyita and that is what we are calling compromise. No hidire ekurealize ni murire ri ona ukimukore anyihaga muno okorwo ahana kanyau akunyiha by the way koja mutu it takes a lot of wisdom kumwira sini nilikwambia riu nawe ri hau niho rungukaga riu nawe ri ndugoke na kiburi ati ni ngumenya tondu na inyo atumia mukona gathina riu ugwetereire uguo nitaka kiria ukunjigeire atiriri to Ndigukwirite riu twacererwo ndithikagiriria tugire center riu ni center tugire garden riu ni hetokie kihunguro withika nikiure gathika na twerio kinyacu wega igire atiri kimbo wewe rekere exit 11 dire gukwariria wanjira kira exit 13 I'm the one who is driving and I know Thika road ni ithu acio guy batiru hindi ria ora ukimutariria akwanyihite muno mashua ena nene muno na ru tafadhali atumia na inyu agia na humility tiga kwigamba ndukambie kwenjera ndukambie kumutheca mwigatiri kenerera na kuu thiini my husband twethe the next time the next time gonie ru haria tuguthi kuingira na ru muthuri ri witikire gwikatia ubundithio riu haha nginya riu ni wakuragia atiriri mwahito wakinya tarudi akuria aya tutikumagira haha haha ti haha nari abe ecio ya kuyerethera mundu maturi mundu gate muthuri gate na ngani tori na ndio ne muthire na mutumia akirite uguo muthiri akirire hau and so mutumia ucio aheana akarora makaiga atiriri through that ni makoretwo makihota ku overcome haro yes tondu hindira magikinya haria kamwe atiri my husband let me show you the way muthuri to ni urire ri riu no nginya thikira na nikio njugire atiri o mundu wothe abati gukorwo murutwo ori ongi na afuate mutumia uri ongi alright so we must have compromises twathi na mbere guthini wa Kameme TV tukiaria horo wa stages cia hiko na muno makiria
iria main rimo kaigwa ni mura survive na rĩngĩ ũkaigwa nĩ ũnogire you're tired, you want to quit, na he andũ mũkinyaga mũiguithania mũhota kwaria mũhota kũmenyana mũhota gwĩtĩkanĩra ũrĩa mũhana, you thrive na mũgakorwo mwĩna thayũ mũingĩ mũno kũu mũciĩ, no ona mbere ya thayũ woneke you have to go to war. Koguo rĩ nĩguo tũoria na no tũhũrĩre thimũ namba citũ i hau thĩinĩ wa TV yakwa ũguo thĩinĩ wa gĩcicio gĩaku, call us twaranĩrie anything about marriage haroraigua nĩ ta you feel like you're stuck nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Nĩ twaria maũndũ mangĩ they are very light, no mehe ũndũ makorwo me maũndũ very serious. Angĩ nĩ mongeye kũhithania nĩ mwana ciana cigana mũkũgĩa, nĩ maũndũ maingĩ maritũ na nĩ maũndũ ma kĩthĩinĩ, nĩ mangĩ nĩ ma external factors tarata. Koguo namba ĩyo ĩ hau 07400021 na 2 igakorwo 245 kana 246 kana 247 geria nĩ ũgũtũhũrĩra nĩ ũgũtũnyita na harĩa 0791084724 mwena wa WhatsApp tũtikũranwo na kũrĩa mwena wa Facebook wahota gũtwandĩkĩra ũtũtarĩrie rĩ nĩ tũgũkorwo tũrĩ andũ akenu nĩgetha tũkorwo tukimenya we ũrakiuga atĩa. Mũndũ ũgwĩtwo Helen Lastborn ngakuona eti that woman wa kupotea njia huyo ni hata uingie shimo ati hata uingie shimo nĩkuo tũgũthiĩ we tũtware nginya irima nĩkuo tũgũthiĩ ati Ngai Magimbo gatũ gĩake nĩ gĩakuire last year November oye na ndakena maũndũ maingĩ mũno akiga ũcio nĩ ũkombo. I don't know what is it gũtuga nĩ ũkombo no tũgĩthiĩ na mbere rĩ so compromise no nginya ĩkorwo ho na sacrifice na ũtugo gugĩte nĩkĩo tũrona thaa ici mũndũ andũ makĩremwo nĩ gũkinya stage yo ya thriving kana ĩkaritũha mũno gĩkinya hau. And also let's talk about ego. Kiburi mbaya sana ĩracangĩra atĩa? Nĩ ĩracangĩra mũno tondũ wa mbere tugire atĩrĩrĩ, for example tani tũkĩendana na mũndũ wakwa I had nothing. The same case to you in your account. In my account. And your account nĩkĩ? Ona nginya mwĩrĩ. Tuiha ona mwĩrĩ. Atĩrĩrĩ kawanjũĩ. Is it personal? I am not a prophet, no. Let me tell you, ego nĩ ĩrarehe thĩna mũingĩ mũno by the way, and the many people I've been talking to, ego nĩ ĩracangĩrĩra maũndũ maingĩ. Why? The empowerment. Andũ othe nĩ matuĩkĩte empowered. Na nĩ wega tondũ twĩranaga atĩrĩrĩ it is always na niĩ nĩ njĩraga andũ grow with your partner. Na ndũkanareke mũndũ waku akũre nyika. Akorwo nĩ mũthuri ũrakũra kũrania na mũtumia waku. Akorwo nĩ mũtumia ũrakũra kũrania na mũthuri waku. Why do I say that? Tondũ he handũ gakinya na nĩ irathimo cikoragwo ci cia Ngai. Ngai nĩwe ũtukwo moko-inĩ make na nĩwe ũĩ from here angĩgũtwara kũ kũngĩ nonsense. Sawa sawa. No nĩ wega atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũrabanga gũkũra tondũ na gũgĩkũra bado no plan nĩ mũndũ planaga rĩ na Ngai agagũkinyithia hau rĩ geria ũkũranie na mũndũ waku. Why do I say that? Nĩ ũkuma haha promote twarwo kambuni nene. No we amenyerete nĩ Kameme oĩ kũrĩa ũthiaga oĩ kũrĩa ũthiaga Kameme ũgatinda kũu na next stage nĩ mũciĩ kũrĩa kũngĩ nakuo ũgatũmwo ũka-upgrade-wo kĩrathi ugakoragwo uratũmwo Zanzibar mara wĩ Somalia mara wĩ kĩ amen uga amen nene so mũndũ ũyũ waku angĩkorwo ndetĩkĩrĩte gũkũra nawe rĩ nĩguo gũkorwo na thĩna igo yake kũmuonia atĩrĩrĩ ai niĩ ndiahikĩtie mũtumia wa kũnjatha ndiahikĩtie mũtumia wa gũtwaragwo nja ndiahikĩtie mũtumia wa gwĩkona ugakora nĩ arakũgia na wewe mwenyewe wambarario kĩrathi rĩ wakiona ai ĩno nĩ twĩkire nongwe ũyũ nĩ atwĩkire bongorara nĩ nding'oing'o tondũ nĩ wahambĩra kĩrathi so igo andũ nĩ mamenyanĩrĩre ngoro na niĩ njugaga atĩrĩrĩ tũtingĩiganĩra Kameme ithuothe na tũtingĩiganĩra igoti-inĩ ithuothe na tũtingĩiganĩra Kenyatta Hospital ithuothe koguo o mũndũ arĩ raini ĩrĩa athrivaga nayo twĩ hamwe koguo angĩkorwo wewe wĩ mũtarani rĩ na mũtumia waku arendia nyeni rĩ please admit that tiga kuonanagia we nĩ watuĩka wa kĩrathi koguo ũyũ ũngĩ rĩ na mwakũra nake rĩ and you never know ona mahoya make kwĩnyihia gwake ugo support gwake nĩguo gwatũma wambatĩrio kĩrathi koguo igo yaku gakuonete ai this was not the man to be ũyũ tiwe ndendaga ũyũ tiwe mũtumia ũrĩa ndendaga tondũ ndatuĩka manager wa bengi ugakora igo nĩ iracũngĩrĩria maũndũ maingĩ mũno nĩ tondũ andũ nĩ marakũra na nĩ wega gũkũra niĩ njĩraga andũ and especially women you have to grow hena growth irabatarania mũno na atumia koguo yeah all right yes kitwabe thimo nĩ tũgũkwa activity thimo nĩgetha mwĩrori akorwo agĩtwaranĩria na ithuĩ na tũkĩrĩ na mwĩroreri we on the line ũhoro waku we mwega rũcinĩ
Wow. Ori twakioya ngwicira ni angithie ni akiamba kwanyuka ni ngatho no tuhurire thimu by the way nigetha tukorwo tugikihiko giaku kiorete mwerekero uriku na ni maundu mariku hihi maracangira gukorwo mwi hau thaici turari horo wa gukura ni murakurania na mwendwa waku na to gukura kiwira ginya kimeciria tore kugite in fact ni gwenda that's a very good point na ni wega atiriri and I want to challenge couples all there true uhoro wa growth tondu riu ri I don't see dionaga ari wega we we see you na I have nothing against uhoro wa ukorwo andu makiendia mboga ni wira mwega ni kunyitirira hau ni kunyitirira hau nigetha tuthie na thori horo wa growth and point ni tugucokerera no reke twambe twarie ni mwiroreri good morning Abonyi hanyihie volume ya TV yaku nigetha tuhote gukorwo tukiguithania. Good morning. Watuhurira thimu ni wega ukanyihia volume ya TV yaku nigetha ngahota gukuigua tondu ndireigua na kindu gigwito thimu na iko ititwaranaga cie rumu imwe taru ni ngwiguaga na yeah. Good morning uhoro waku Niko muno naitwa Faith. Joyce. Faith, I have. Uko na swali? Niko Nyandarua, mimi ni Mkamba lakini ninaolewa na Mugikuyu. Wewe ni Mkamba? Aha. Let me tell you mine we. Woi, nini ninaendelea dada yangu? Igo ya Wagikuyu iko juu. Nini yo? Igo. Oh yeah. Umei experience? Mimi niko in marriage for 7 years. How many years? 7 years. Yes. Na ataki nifanye kazi. Aha. Na chenye unataka kupay. Oi. Acha nunua chakula hapa. Ni hivyo. Sasa hapa ndio ile wala sajae. Oye. Na wena twana? Ni mugeretie kwaria maundu ma ni ugeretie kumuonithia ni urabatara wira no geka ukageria kaundu na gitumi giake ama sababu yake ya wewe usifanye kazi ni gani? Si anakupea kila kitu, si anakupea chakula. Na okay, sisemi utafute wende against yeye but ushaijaribu? Hakuna kitu sijajaribu. Sasa mnahitaji mtu awasaidie mkae chini pamoja. Naomba ukae kwa mtambo, wataalamu wetu watajaribu kupea jibu vile ambavyo wataweza, sababu ni muhimu kufanya kazi. Asanti. Haya. Right. Good morning uhoro waku? Hello Nancy. Hello. Betagwo Jemo. Abitagwo tia? Jemo. Yes, Jemo we mwena uriku? Oi, Jemo ni gutuhurira uringi. Nomba maigwa kiuria kiu kia mbere which is uguo turaria tukauga haha which has brought another angle. Na gwenda tume kinyashwa be tucokerie nigetha nake Queen Mary ingirire in terms of ni urenda kuruta wira na ni uramenya ni turabatara kuruta wira ni undu wa uria gwitarie na no igwa indo itiraigano na iria amuhe no muthuri ndarenda arute wira na kiria aiga there's something you said iko ya wakikuiko juu murima na henda director wahura mukonde director wakonde ahura mukonde horo ucio. And I think whatever our sister is saying na how actually how guthia gutari and thank you very much na pole sana kwa hiyo na haria nguga ni how nguga atiriri na ndambia na kuwekera disclaimer I am not against wira wa kwendia mboga wira mwega but ndugikorwo wi CEO kambuni fulani akimutumia waku arendia mboga. The disparity gap yo nene muno. That's a very big gap. Nona na nikio turaiga atiri ni twagurwo ni gukorwo ugikura urakurania na mundu waku. At least we na PhD ri reke akorwo nake ni oka akinya handu. With the same almost the same level. Yes, I don't know whether you have ever gone to a place okay, this is a couple ginya kumarora tu kumarora uguo kona
they are not matching. Matira match. Kama aunti yako hivyo. Matira match. Wanyita. Na the reason ukuraga maundu ta macio ni tondu wa riri. Urakora mundu mwe ni akurite iguru na uri ungi egukuthi. Reke ta couples tutuike a gukurania hamwe. Tuke let's empower each other and challenge each other in a positive way. That and no akorwo ringi mundu akundete mathomo no uri urathoma nake mu encourage thiwe tiga course gaka thiwe gaka murihire go ni ndiragwethire nginya college thi uthome na ndirariha thi uthome. So now how would this lady go approach situation hiyo wake gwita mutumia ha ni ho tugire no nginya tukorwo na urumwe ni tondu kugikorwo twina urumwe na ni twikirire kindu gitagwo kwaraniria kana communication it will not be a good thing. It will not be a bad thing. You raise that issue utari na hara. Ona na ni mukuhota kwaraniria amuna tiriri. Of course ona ndurakimenya mundu waku no arathoma. Koguo kaugura tiri you know now ndacokire kirathi na ndrecirie by the way urona theri no ucoke wike you know you put it sometimes the thing ona tukona especially to me ari ni go package message ha package message roka tari irumi nito ara mundu cio ndeciragia ni ta kirimu but there is a way you package that message muthuri ucio akona sense. But let me add there na ni njugaga hindi ciothe let your wife be, let your man be. Kundu kuingi bara nyingi ikoretwo cie micini ni atiriri muthuri akora we muthuri arenda urute wira uria we arenda no tikiria we mwenyewe ungi no gotari uyu ndarenda arute wira. In fact that is a red flag. It is a red flag. Na njaririe mundu wothe wi kihiko-ini kana mundu urabanga kuhika ungikana ikarathi na mundu akwire ati ni ndirenda gukuhe muturire mwega twahikania we wikarage mucii run for your life. Murife na ndukehugure na thutha. That is a red flag. Now why intimidate someone ature nyumba na ciana ni cianenehire ciana cie cukuru mutumia aratinda hau very idle na we ni arenda kuruta wira ni na njira ya mundu atiriri ono korwo ni tukimwira mugagiturehera ndungitura andu boys wiri uguraga everything ndungigitura githurai reke mutumia athii nake na magana make meri agure stock ni iri arenda agire njuri iri arenda ekire kiri arenda agure tundu twa mucii andu athuri ingi aria ukoraga marenda atumia ao matigathie kuruta mawira ri ni insecurity. Aigio ni insecurity makona nayo ona kai ringi ona ni urorete mutumia ukona uyu ekera kia biashara na ni uyu agingira biashara iri uyu ne go thrive. That is the ego we are talking about. So ru urenda kumukinyangiriria and you know ego is very fragile. Yes. So na probably mundu meyo maybe do they need to sit down nigetha amenywa atiri arauma ku niki kiratuma so ni meafatara a third party. Yes, they need a third party. Amafatara third party maikare thi matuike akwaririo nigetha bamenye the way forward. Na ke initiate communication maita maingi na mundu wake ni njuga andu makaraniria mwaririe every day tiga kuga umuthi ati ni urenda biashara ucoke after 5 years niguo kari horo wa biashara iyo. Let it be an everyday thing. Every day ukamwira gatiri na nie ni nyenda kuiga kina aika waigwe ndana cokie ndukanoge bora wa miaria na njira njega next week ningicokera nie ni ndirenda kuigona mundu ucio ni akinyaga andu akona ni mundu uyu ni ena bata wa wira reke no ru wagikira ukaiga umuthi ugacoka after 10 years niguo koiga ni urenda wira ucio mundu ni ekuna ta wina itheru ringi arabu agi ni ukoraga ringi andu ni waigirwo kwendia ikombe ici ugicoka gukinya wendia mieri 3 ningi ukoiga ni ndirendaga ikombe ningi ugathamia nikio turacokio micii ugacokio micii eni ni ugacokio mucii tondu akuigeire eno ndurenda iyo tondu urenda kuhanana na neighbor urenda kuhanana na murata ningi ukaigirwe na ningi ukaigirwo na ningi ukaigara na pana you need ona wewe mwenyewe korwo na gikindirio tondu gikindirio kiu kia mawira nikio kiratumwo na micii tukaremwo na gukorwo na gukiririria wira-ini waku ndurakiririria noni ni wanyita koguo na kihiko-ini ri uraikara ukaiga ona kaba njoroge waikaikara ona kaba je muria wa njogothete aginjika ona waikaikara oge ugakora nduri na patience. There is no patience. Kindu kingi tutangi tukiaragia horo wa stories ya go survive go quit na go thrive na ndio tuiga ni go thrive ati kwina absence ya conflict ni mwina conflict no ni murahota go solve mathina maria maroka tondu twi era to normalize it kihuthira kiugo gikitho ni kirahuthirwo tondu ni mundu wothe ni akumenya kugongeo ni kugonga kugongewa na kusogeshwa beacon beacon yako oh my god you know
maundu manomalizeto kana matwetwo ni mutugo na ndirari horo wa kugia polygamy ni toy from tene iyo ni yari kuo na o ne wiria goka kauga no sisi ni wakwa Queen Mary ni yakwa anakatangatha kingangaine. That's a different story. Yeah, that's a different story. Yes. Daisire external factor no ya guthie you know warehe kiundu kingi tondu rucio tura kuongewa na kiri you know sometimes tuiciragia ku cheat no just the act. But we have in fact we have 4 different types of cheating. Infidelity or cheating. The first one is tumitaga sexual infidelity. Okay. Yeah. And sexual infidelity, you just go there just to have fun. That is sexual infidelity. Just to have fun, you release wethi maku. Na hau niho nginya ukoraga mundu atugana mundu atoy akamuriha. Now that is sexual. Now that is sexual infidelity. Na ni hari ingi nayo itagwo emotional infidelity. Emotional infidelity re no irathukio uikaraga hau ugietha mundu wako ku affirm na nuonire kinyash okuafamaga kinyash ario wake na guku na mwe hau nyumba akwandikagira by the way we talked that with him when tubaka na mundu waku na ario hau hau gakwavamira we mwega you know wakwira uria you know you're so hard. Yes, I love the way. I mean, I love your energy. Every evening I swim in gym. I love it. Mundu akuwe ona ne gukugiria arakugirio thie gym. Nake arakwira ati I love your energy. Keep it up. Okay. Ukavia kwambia kuona kindu. Urona he mundu uyu utona kwi mundu uyu waku. Na ruo hau niho koraga atiriri. Ginya ungithie ngari yaku igie gathina barabara before uhurire mundu waku urahurira uyu ungi wa emotional the emotional tagara ndina haha ngari yako ni agaturika no ndumire makanika na mundu ucio gakora ni ekatiria no atume mundu no ngira muthuri waku ukwira atiri ndi mucemanio wibange rure uranjira ni ndinyire njiki atia maita maigana umenya maundu manga ngwirire ruciri ndathi mucemanio nyiri wewe Nairobi guguteithia atia ni ndinyire tamare na wiri wa muhurira thimu ona Kisumu ona ndero arakwira okay Kisumu let me organize. Can I tell you something? Boi wa Rikiratha baby girl Please na kitabu turikinya muici na ni ugutwira kana ni wega emotional infidelity na ya gatatu ri riu no ni dangerous which is etagwo sexual emotional infidelity. Itukanite riu cioka ciothe na ni kuria mucii ri we matigirwo maundu ma sexual attachment ni yathirire riu uyu ri we attached nake emotionally na sexually we attached alafu athuke akorwo kugonga yake iko juu kuliko kuo kungine Vina game rune yake yake ni gwathuka but so we need control because those things are there. They are there. And you see it starts with aya asexual infidelity re ani mundu mwaganu ni mundu ragio ni last ucio but yeah, the emotional one. I feel like emotional is dangerous. It's dangerous and it's all over. It's all over. Do you know ukoraga riu ginya wi muhiku urenda ngari mundu uyu kuheaga emotional kiriari ni urenda ndenda guthie Mombatha kugira ngari mugabanga rugendo rwa guthie Mombatha muthuri waku muci nyumba guys amugaharuka Mombatha weekend ukambata na KDR muthuri ndoi no uragutwarite uramwiria turiri hena mutumia my colleague onake manathia kuogira ngari turathie hamwe ngari kambata muthuri is not aware. Now we have the last one. Etagwo pornographic infidelity. Oh really? It is infidelity and I don't care kana moko jira muona na mutumia hamwe waku na muthuri waku it is tondu ariri kuona andu angi magiko undu ucio
ugukora nwambia kuyana meciria magikona anga uyu ndanginyiragia uguo undahotaga uguo. And you see ni wega tumenya atiriri porn it is acting ni movie it is acting so andu acio matikoragwo me nomo andu acio makoragwo me under influence certain influence hena drugs marahuthira to ungiora ugukora mundu ucio ni ikara hau ithaa rimwe na hatiri nondu. And so when you do that it doesn't matter kana mureka ati murieri you need to avoid that. In fact ugikora ni ukwenda ku enjoy porn ri mutumia murata wakwa mutarani ajiraga atiri nduthiwe tha ici cio wiyurie nyumba yaku si bedroom yaku wiyurie ici cio koguo mugika undu ucio ri mukeyonaga inyue no ti uhoro wa guthi kwika atia kwirerera andu angi. And so those are the different types of infidelity. No ni urakora thiini wa hiko nyingi andu aingi ni maingirire thiini wa ino iretwo emotional infidelity. Na emotional infidelity ruyo ithiaga kurite yakurari ikaingira now into sexual emotional infidelity. Na wona waingira sexual emotional infidelity riu kira wikaga ri ona wonekaga kihiko-ini giaku kora thrive ni tondu hena kundu kungi utuika sorted koguo ugiuka muci ona it is an issue. Wow, he kindu kwenda kuongerera. Well, gwenda kuga atiriri uhoro yo ya emotional tondu I always talk about it hindi ya the day na couple seminar. And I tell them that no gakora kundu kuingi they tell you the same. Me under emotional infidelity. Na riu iyo ri niyo iracungiriria quitting. Ugakora quitting ni nyingi muno. Why? Waririkana njoroge niwe unjuragia kana ni ngomire. Ukaririkana njoroge niwe unjuririe njukiririe atia. No ria muraire nake ako hapa ona ndai na wira waku. No kiriri aringite murango athiite na the whole day ndegukwarĩria. Ni kirusaga ni familia ni kumenyerana. Kumenyerana. Ya kumenyerana muno. Ni kumenyerana ugakora ati ona tika kumenyerana mundu ucio ndwa intendete kumuhikia we. Really? No kono wa intendete kumuhikia. No kono wa intendete. Wakimumenyeria ni amenya ni njiraga andu atiriri kwi kuhikania gwa gwikora my friend. And I'm telling you 90% ya andu ari othe me kihiko-ini ni gwikora. They were forced by circumstances. Yes, 90%. Kugu gakora atiriri o haha gacagaca-ini gia kihiko-ini giaku ri niguo ratungana na the right. Na ni rasababishwo ni maundu maria hingi urakionera kuria. We wahikirie mundu ono mama ta soulmate. Okoma kata metha yumetwe iyo. I found my soulmate. You will get shocked like table. Na igiti kio turakiuga atiriri mundu uria winake mumenyerere araniriai kuraniai hamwe nigetha ndakanakinye hau ni atige kwirira tondu ringi wa akuhikiire ni tondu ni agia ihu thukuru si ndio see those things are happening ugakora akuhikiire ni tondu ni agia ihu no ti ati ni ura moikarite thi mukera na you will be my wife I will be your husband no so ucio mundu ngiaga kumumenyerera ri ari okugwaku waga guthie kuringana na muthuri we wike ta muthuri na akeke ta mutumia ni ugwikora how emotional infidelity ni muno niki tondu we woni uyu na tiwe ndendaga koguo we meciria maku mothe ri ucokagia kuria tondu wacokire kiharo ni tondu undu amuhikirie ni tondu wa mwendete wa muhiki. Yes, can I shock you? Shock me please. Do you know no make muno mundu uyu mwe thiini wa emotional infidelity ongiuma kihiko-ini giaku uthie mwambie guikarania yakora ungi makata metha acenjetie mwambie guikarania hamwe ati murawacemania Monday to Sunday January to December ukumaka. Let me tell you andu mendaga handu matarakomit. Marorera responsibility. That's what I can tell you for sure. Ine ndurahe irio kuri ori. Ine nduragio cio mwinake. Ine ndureke ndute kawira gakwa kanini gagukwira wi mwega. Ogio kaumareka yake full time. Abajo, ona moka kwa jogo. We koleta kwa jogo. Well, by the way, yes, that is the truth. Yeah. Na riu ri andu matigibati makimenya ni kuri na andu acio maingihite muno mundu emenyerere akorwo na self control. Tui hamwe tondu waga self control utapatana na hizo mambo sana na nikio rona misi irathuka misi andu ni moimire ni maroima muno. Why? Tondu riu andu aya urakimeta infidelity wherever ri emotionally wako wengi hivi kugu we waga kwimenyerera wi mutumia ukorana na turie. So another knowledge kana mundu akigeria ku define kiundu giki the minute Jackson kanera jari the minute
pampaga mundu ngi tuge scenario ya mutumia kana muthuri tuge for example muthuri driver ni kwa famu you know Kinyash, you look so good but you made that deal very nice milioni nya ni rateire uhanagite nyanya ona icio gukirikava wakaga mundu ucio tondu muthuri ucio tokoti waku uraka mundu ucio for the other woman to ndari gwaku at the expense wewe urakira mutumia wewe uramupampa kuri ndagekate na umuthuri we ha urera mutumia you look so good nini no ndarema kwa muthuri wake koguo wewe wamwira you look so aguthi na mbere guthrive no arioko wake urakira mundu uri ungiki wake waku akahaku and you see nyamu ino yothe emotional infidelity turacoka maundu-ini ma thimu tondu hau niho marambia gukira technology. You know, I saw someone posted something kaigati it is so sad that ukoraga technology iragu connect na andu mekuraya yetu mundu we hakuhi na you are so apart mwekuraya muno and I told you tukiambia he muthuri nyendete ha philosopher nyendete muno itagwo Albert Einstein na Albert Einstein he hindi mwaigire atiriri the day internet will surpass our human interaction. We'll be raising a generation full of idiots. That is what he said. And I think to how they see Albert Einstein ati turarize generation ya idiots. Urakora moyanire na mundu waku moiga mwathi kwa fan mwathi guswim mwekira nginya swimming costume no inyuothe mwakoma tutini turia tukamugo hari ogwo oya thimu all of you mugire mwathie movie IMAX mwaingira movie yambia o mundu ya thimu yake ona nduri movie rauga ati ona ngiurio yarika we nikio raiga we are raising a generation full of idiots according to Albert Einstein we Aya, tuwe thina mbere kuthini wa Kameme TV tukiaria thini o tukari horo wa ikiro ithatu ni kari survival ni kuri quitting na ni kuri thriving na tukiaria maundu mothe makonainie na kihiko na twina feedback kure mena wa WhatsApp na wega tukimirore tukorwo tugikimenya hello Nonsizi salimia hao wageni wako wanaongea vizuri sana. Sasa shida yangu ni bwana yangu tukikosa hujulisha kila mtu sister zake na pia wazazi. Kuna wakati hata sister zake wamekuja ni kugombanisha kwa nyumba yangu. Disemba wakikuja wanalalanga kwa nyumba yangu na kwao kuna rooms za kulala na hiyo wakati bwana yangu ndo anawatandikia. Okay, wait a minute. Sawa. Nimonyita wakikosana. Okay, fine. Haya. Kai Kameme, mine sijui imefika wapi. Kikuyu guy hatukai pamoja juu ya kazi, ako far away. But time amekuja, ana prefer to spend more time with other people ama his parents. Sasa mimi niko wapi juu hata story ya intimacy hakuna ama nagongewa. Ni concern. Ni concern. Duka tukiri na feedback ege, all right. Atugithia na mbere dikana tugacokio ciuria ndi na kanya wa kunegereria shekeri hari thini wa gwikira pay bill yaku nigetha ukorwo imuhotani itha wa ngirigana rimwe kana ngiri magana matatu 137171 ucoke wikire demo k wikire ciringi ciaku 99 wongerere meke yaku ya kwihotanira muhotani witu wa kana korwo kimwanira kahinda agatakiri kuraya hari thini wa 137171 wikira demo k na account high account yes na wikira amount ciringi ciaku 99 peke yake kwageria rimwe mere matatu you keep trying na wahota kwihotania 100,000 kana 300,000 Kenyan shillings wahota ukowe muhotani witu wakana tugithi na mbere na ndereti itu kugogeria munyaka waku wahota gukorwo niwe ugukinuka na mukahorocio November ya kwithie wega December ya kwikorwo isorted 137171 account name demonike na gwikira ciringi ciaku 99 Kenyan shillings wakorwo ikihotanira mbeca icio igana rimwe na ngiri magana matatu haria heo yu wa matarira sisters yake ciothe na muthuri no ramatandikira matandiko na mena nyumba yao ya mamu wao ko na ndathikiriria nita ugakora riri mundu uyu mutumia uyu muthuri wake ri akite hakuhi na haria mamu wao akite koguo sister cia muthuri wake cioka gucera ndomo ka gucera ri ona matirakoma kwa mamu wao maroka gukoma kwa mutumia uyu
na I think kindu kimwe ndamba kunyita thiini wa kiuria kiu ri hatiri na urumwe between the wife and the wife. There is no unity. Koguo ni marabatara work na ukorwo na undu ucio wa ukorwo na urumwe. But magiakaga makikiaga na horo cio wa kuya na urumwe ri ena kiuria ingenda meyuria atiriri ni ha kinyire urumwe witu ugithira tondu kugikorwo mundu ndaikara guku no wauka Kenya ri a prefer guthii kuona aciari na ku hang out na arata ake ni hau hathire. And the second thing guona ri they are not friends, they are no longer friends. Maybe makiambia ri mari arata no ni hakinyire handu toguo twari uhoro wa kindu gitagwo familiarity kana kuzoeana tondu wa kumenyerana ri uratoria hihi mari naguo makiambiriria ri ugithira. And you see what happens hindira mwina urata na mundu ugathira ri mwambagia kugia na gap koguo there is no connection, there is no bond. So ona muthuri waku araigua ringi wi bother, you know, and so ni kaundu maguo ni maikare thi marore. But I would also love kwariria aciari, the in-laws na andu aria tuciaranirwo nao rekei tugerie guteithia ciana citu na taru ucio wa sister ciake ri ithe muthuri tuwe ni gwikira mihaka, establish the boundary. Ni aguo ni gwikira mihaka, I think role mwena wake ni aguo ni gwikira mihaka. That is true, but he handu riri kwiragwo mwana muciere ndateagwo. Heno ndungirora wone mwana waku ndai na ugi and you as a parent umwire atiriri gacira gaka uragerera Kamauri tigacira kega uhoro uyu wa your sisters matinda gwaku na kumera maundu magwaku ri ti wega kindiria gwaku aria na maundu maku. But I feel like they need a third party. But like the wife in this situation, ndona tari mundu helpless tondu riu agika atia she's all alone actually. Nie njiraga andu keep off from your relatives as far as your marriage is concerned na your personal issues. Ikira mihaka no wanyita tondu riu by the way micii na bara icio muno tondu rakora riu nita wahikiirie mutumia waku mathaini ro nita wahikiirie sister ciaku mathaini ro. Keep boundaries. By the way nie njugaga angikorwo ni guka gucera ni moke macere marare muthenya muhui maroke guthie tuheana itio ona tukiragwo ni tubatie ku invest. You invest in your na relatives yaku ri ti investment iyo yao muthenya mwararage muturage gwakwa ni investment ya riri. Angikorwo kwina graduation ikiri family ini ri be there. Angikorwo kwina kihiko kirathi na mbere ri be there. Angikorwo kwina family gathering ri be there. Not muturage kwa muthuri uyu ni nyu muramenya agikoma na agiukira. Ni turabatara tuige boundaries tondu haha ri no ho uri onerwo mahite tondu guti mundu 100% no ho ari iruririe irio cumbi. So sisters yaku nicio urahe kanya ga gukwiraga ihi mutumia uyu ahikirie aratuguruganiria mairio mahana ate. No, we keep boundaries. Tuheana itio na in-laws tondu micii mingi ni rarehitania muno niki tondu muthuri mwahitania mami mutumia uyu ri angahana mwahitania na mundu waku sister yaku araraga oi. It is very bad. It is very bad. Mundu waku nu obatie kwirana no wahitiria hana na hana mugaikara thi mugasort out muturire ugathie na mbere. Eyo wa long distance. Uyu nake wa long distance ni ngumwira ati andu aingi ni moiga long distance ti njega no ni no njuge ona niyo njega nginya makiria. Aya. Yes, mundu uri athie wiki agiuko mubicite muno wina energy enough. You have an energy enough to handle mundu ucio kumukenia, you know. Nduramuona muthenya kira kirabatara ni mindset ira twaririe uhoro wayo from the word go tondu hihi no korwo we kurigana urio kurite na ario ceraga nao na ndura muikaranagia nao maturaga moigaga long distance ni njuru ati ni andu aganu kuguo hindi ciothe uri onaga mutumia muthuri waku tari kugongana na gongana nje tondu muthuri arega kumuhe time okaniki nawe mundu uria wathie ni njiraga andu atiriri mama wawe ya thabari wathie ri wainuka prioritize your wife na ni njiraga uhoro wa priority na nie njiraga andu for your marriage to grow nigetha kihigo giaku giture na wendo wanyu uture mundu waku murataguo muintroduce kuri arataku sawa eherera uhoro wa exes eherera uhoro wa arata mu prioritize ariwe mwenyewe kinya gwaku abomenya andu aya mahana atia no na ni njiraga andu ati taru mundu wi long distance ri kwaraniria no kuo na kwaraniria ni kwa maundu maingi
nĩ kũrĩ kwaranĩria face to face, nĩ kũrĩ kwaranĩria na gũchat, nĩ kũrĩ kwaranĩria na calls, nĩ kũrĩ kwaranĩria even na emails. Angĩkorwo ũkĩhota gũchat ndũkĩmwandĩkĩra email, mũũrie hi, good morning, wokĩra atĩa? Mũndũ ũcio wamũharĩria from Monday, Tuesday wamũria good morning, Wednesday wamwĩra good night, Thursday wamwĩra gũtirĩ mũtu, Friday, koguo by the time wagũka Saturday, mũndũ ũcio ũkũwe ready for you. No angĩkorwo mũtiraranĩria rĩ, no mũndũ ũyũ atũrĩte na nakũu rĩ, we mwenyewe ona ndũramenya ũrĩa hana, nake ndaramenya ũrĩa hana, how come Saturday hĩndĩ yoka nĩguo mũkũhota kwaranĩria? Thank you. Nĩguo tũtirihĩra nake Kenyasha tũtirihĩra, tondũ na magĩtengenire mũno nĩguo tũrĩkie. Niĩ nguga atĩrĩ mwĩroreri wakwa, kũhikania nĩ kwega na wendo nĩ ũrĩ cama. Na niĩ no nguga na no ngũcokera. For your marriage to thrive, nĩgetha kĩhiko gĩaku kĩrirũke, nĩ kĩgeragĩra through challenges. Na nĩ kĩgeragĩra through survival. Nĩ kũrĩ kũhĩtania na nĩ kũrĩ kwaranĩria. Mwahĩtania tigai gũkiranĩra. Aranĩriai na nĩgetha mũrirũkie wendo. Tondũ na nĩ njĩraga andũ aingĩ nĩ wega kwaranagĩria mũkaririkanania harĩa mwoimire. Ririkania mũndũ waku nĩ wamenya ndagũtũnganire nawe gĩthaka fulani. Nĩ wamenya twatũnganĩire kanitha-inĩ. The moment wamwĩra twatũnganire kanitha-inĩ, mũndũ ũcio nĩ aririkanaga na nĩ mahĩndĩ kwahanaga ona kwahananaga. Aranĩriai na nĩgetha tũrirũkie kĩhiko, tũrirũkie wendo, tondũ twathirwo nĩ Ngai twendane. Na gũtirĩ mũndũ 100%. O mũndũ nĩ arĩ strengths ciake na weaknesses ciake. Rĩu na hĩndĩ ciothe niĩ njĩtagwo Queen Mary. Na nĩ njĩkaga personal counseling na group counseling. Ndĩna ofici yakwa harĩa Race Garden, o hau tũroiga tũgatũngana Sunday, nĩyo ũngĩenda kũnyona ngora hau, na ũngĩenda kũnyita na thimũ nĩ 0725873074. Ona nĩ ngoragwo kũra TikTok Queen Mary, Facebook Queen Mary. Na bado no ndutaga wĩra wa MC na keke matron. Mungu awabariki sana. Kenyash. Thank you. Nyambe njokerie eroreri aitũ ngatho nĩ gũtwarana hamwe na ithukuma iria twambirie nginyanagia ihinda-inĩ rĩrĩ. Na njuge nĩgetha tũhote gũ-thrive thĩinĩ wa ihiko citũ nĩ nginya tuoe kĩndũ gĩtagwo fear. We put fear into action. Tondũ maita maingĩ ũkoraga tũraga gũ-thrive nĩ tondũ wa gũkorwo tũrĩ na guoya ũrĩ na kũu. Guoya twĩtaga the fear of unknown. So reke tũtigetĩkĩre guoya ũtuĩke wa gũtũninĩra ihiko citũ. You know, ugakora nĩ tondũ wa guoya mũndũ mwendo wa kwĩka kaũndũ fulani ũreciria it is for gũkũnina. But sometimes nĩ tondũ tu wĩna guoya thĩinĩ waku. So let us work on our fears, we turn them into action, and also we focus on our vision. Na ngũria atĩrĩ thĩinĩ wa kĩhiko kĩu rĩ, do you have a vision? Do you have goals? Do you have objectives? Reke tũkorwo tũkĩgĩa na maũndũ maya mothe nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩna vision, you'll be able to focus, ũkamenya atĩrĩrĩ harĩa njerekeire nĩ haha, koguo ndigũte I mean my dream kana kĩrĩgĩrĩro gĩakwa nĩ tondũ hena handũ ndorete. So njuge nĩ thank you mũno, na ona niĩ ũngĩenda kũnyitana na niĩ njĩtagwo Willy Kinyash, ũngĩthiĩ kũrĩa nyenda-inĩ cia ũkinyanĩria Facebook, TikTok, YouTube, whether Willy Kinyash, Instagram Willy Kinyash, no YouTube na TikTok ni Willy Kinyash, yeah. Dr. Love. Okay. No Facebook, Instagram it is Willy Kinyash, na ona ni ndikire mutarani na ofisi yako ya handu hetagwo Juja harĩ igũrũ wa Aga Khan Hospital, nyumba itagwo Juja Professional Center. Ngĩuka hau nĩ ũkũngora. I'm also an author, mwandĩki, koguo ndĩna mabuku nyandĩkĩte mangĩgũteithia ũrĩa ũngĩhota gwaka kĩhiko gĩaku na ndigithia kwarĩria andũ mĩcemanio-inĩ, makanitha-inĩ, ona macukuru, kũu guothe nĩ tũthiaga nĩgetha tũtuĩke a gũkũria andũ, na no ũkĩnyitanĩre hamwe nani. Ona ni namba yako ya thimũ nĩ 0723214047. Ũngĩhũrĩra namba ĩyo nĩ ũkũnyitia na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na ndĩmũririkanie Sunday tũgacemania harĩa Race Garden nĩgetha tũkorwo tũgĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Yes. Mũrori wa Kameme TV nĩ ngatho ketũkinyie hau no akĩigua mũthenya wa Sunday harĩa thĩinĩ wa Race Gardens wagĩthiĩ kuma thenya othe wĩginya hwaĩ-inĩ twarie ciĩgiĩ ihiko. Ketũtirĩhĩra hau nĩ ũndũ wa mathaa maitũ, tũcokerie ngatho na mũruna wakwa Maina Kĩhumo na timu itũ yothe, na gakwendithĩria mũthenya mwega wĩna umithio. Tũnene mũthenya wa rũciũ, gĩe mũthenya mwega na mũrathime. Kameme TV.
Muthegi wa rũrĩrĩ.